kaingĩ wanatũngana nao barabara-inĩ marĩ ihenya-inĩ ona kana makĩonania ũtaaramu wao ũhũthĩri-inĩ wa iratũ ici cia gũkurutũka. Magegania mao magatũma andũ aingĩ magege na gũcũrania ciĩgiĩ ũgwati ũrĩa ũkoragwo ũmakũrĩire maitho, ende gĩcunjĩ kĩnene kĩao gĩkoragwo gĩkĩte meharĩria makinyanĩru mũira marike mũthako-inĩ ũyũ. Bata nĩ tuge kĩndũ ta brain development, no nginya ũkorwo mũndũ sharp, ũndũ ũngĩhota kũ make decision chap. Kerĩ nĩ physical fitness, ũngĩtũrora tũrĩ physically fit. Mũthako ũyũ wa mwanya ũrĩa ũhũthagĩra iratũ cia mwanya ciũĩkaine ta skates na kĩmonimoni, ende gĩkũyũ-inĩ nĩ tũciĩte iratũ cia gũkurutũka, ũiyũkĩtio gatagatĩ-inĩ ka andũ ethĩ na ũmarikĩtie ona ihĩtahĩtano cia kĩmabũrũri. Nĩ tũmaga mwana akorwo fit, na since she's a model at least nĩ mũteithagia in both ways, agakorwo fit na bado kamũhe discipline. Athaki a mũthako ũyũ maugĩte no ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ na ũbatiĩ kũheo ũritũ nĩ ministry ya mathako. Mostly nimecompete most times in Kenya, sijatoka nje country because of some of the sponsorships, hiyo ndio shida, na fans pia, lakini me I'm always ready. Ikitokea I'm in for it. Hoya mbere gũskate arĩ na mĩaka 3, thaici na mĩaka 13, so nĩ progressete wega na at least nĩ ahea motivation ya kũmũrĩhĩra. Athaki aya rĩu mareharĩria kũrika mbĩtĩka-inĩ cia mweri ũkĩte nja ya bũrũri na mena mwĩhoko atĩ nĩ magacoka marĩ ahotani. Thaici kwĩna races tũra focus on ta Kelly Muturi, kwĩna race areharĩria gũthiĩ Uganda, Germany, na kĩ Andrew Mututa kwĩna areharĩria God willing no athiĩ atũ represent Nigeria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Gacathi.